Riu utheri ni muoneku kuri ikaria Kiambu na Murang'a aria merikana gutungio minyamaro mugunda-ini wa kambuni ya ukuria wa mananathi ya Del Monte thutha wa kamiti ya migunda bunge-ini ya gibururi gwathana maheo mugunda. Abunge a kamiti ino matinda makiriunga mugunda-ini ucio no riori kaunti-ini cia Kiambu na Murang'a makienda guthikiriria na gutuithania ndũgamano iria ikoretwo kuo cia aikari na kambuni ya Del Monte. Thutha wa kwionera mugunda uyu wa makiri ma maeka, abunge amacokire kugia na giikaro na muingi itura-ini ria Makenji kuria mahinyiriirie mugunda uria ukurekererio ubatie kugairwo ikari aria mabatie kwamukira gicunji kia 70% guku gicunji kia 30% gigithukirwo kaunti cia Kiambu na Murang'a. Giikaro-ini giki ni kwambire gutumuka ngui thutha wa ikundi igiri kwiyumiria ikihinyiriria nicio ibatie gutetera kurekererio kwa mugunda ucio, ndũgamano iria icũngĩrĩirie maabitha borithi kuingĩrĩra amwe a atongoria ikundi ici makihamurithio. Koguo tutigetĩkĩria ũhoro wa haro, ũhoro wa ngũĩ, tondu ona mũteng'eri ona mũteng'erania rĩ gũtirĩ ũtahũmaga, na rĩu mũrateng'erania nĩ inyuĩ mwĩna indo harĩa mũrateng'eranĩria kĩ? Abunge aria megwikinyitie matongoretio ni George Koimburi wa Juja mahoete ikari kwa gũkungio ũteti na mbara mũgaĩra-inĩ wa mugunda ũcio na handũ-inĩ hau guo manyitane nĩguo gũkinyanĩria ihoya rĩao. Twarie kahora tumenye kanyamũ ka tũngĩcokerio nĩgetha ona twagunĩka nako rĩ arĩa tũciarĩte nĩ makagune. Makiaria na kamiti ino aikari aria aciari ao merikana gutungio minyamaro mugunda-ini ucio mena matuku ya maugite ihinda ni ikinyu kiria gikiao kirekererio makihinyiriria bata wa waragania mihang'o-ini ino. Na ithuĩ nĩ tũrarĩ na mbunge ĩngĩ ĩrarĩ na kamiti o ta ĩno na nĩ yaikarire thĩ na ĩgĩtua matua marĩa yatuire ĩkiuga mũgũnda 70% unengerwo andũ a Kandara, ĩkiuga 30% unengerwo thirikari mwena wa kaunti. Aikari aya makoretwo magitia makiria ma eka 7,000 kuma kuri kambuni ya Del Monte makihinyiriria mahamurithirio kuma mugunda-ini ucio hindi ya wathani wa Nyakeru. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u.